Hindi ya icera ria ikundi itiganite cia kuruirira ihoto cia akuru, urugamiriri wa kanitha wa PCEA uria urugamirire mucii wa akuru mwena wa Thogoto kaunti-ini ya Kiambu ni mahoete muhera kuri akuru aria makoretwo magitungio mbara ni aria makoretwo mehokeirwo wira wa kumatungatira. Mucii uyu wikorete haceke thutha wa ndeto kumbuka akuru makoretwo makiherithio o hamwe na kwaga kwamukira motungata matiganite. Murugamiriri munene wa kanitha uyu Thegu Mutahi akiranira ati ni mehariirie kurunga mahitia na njira ya kugacirithia mucii uyu makiria. Tutingenda mundu mukuru agerio maundu maruo, no tukenda kuga atiriri mucii uyu wina bata muno na koguo ni tukubatara kuwaka makiria. Tota kanitha ona andu aria angi mangeuka tuteithanie nao tutue mucii mwega toni wa batarania ungirora ihinda riri uko na akuru aingi muno meguku. Ndio wamama walikuwa na uzuri na walikuwa na upendo mwingi, wanasema sisi kama guild tunawatunza, but they might not have the knowledge, they might not have the know-how wenye watatekikia. Ona kuri uguo ikundi iria igwikinyitie mucii-ini uyu ni makomithitie ciiko icio cia unyamarania kuria ningi maikitie ritana kuri thirikari kunyitanira na kanitha hamwe na andu kiumbe hari gwaka micii ya akuru guku bururi-ini. Tuna sheria ya kurugamirira ciana, tuna sheria ya kurugamirira andu aria mena mawathe, ona no kuri sheria ya kurugamirira atumia, no twakinya andu akuru gutire sheria. Kire indo nyingi tugie na aruti a wira mathomithitio wega na mena motivation nigetha mahote kurora akuru aya, tondu akuru aya amwe nio merehire, aria angi ni kuonwo monirwo ni marathinika ni andu makirehwo matire mucii ungi moi tiga mucii uyu. Ihinda-ini riu ikundi ici ni ciuritie thirikari kugathika mitaratara ya guthomithagia andu aria maratungatira akuru micii-ini yao niguo kurigiriria ciiko ta ici. Issues of older persons is not a one-faced issue. It's a multifaceted issue. Other than the scarcity of geriatrics, gerontology experts, but also in terms of finances for older persons. Muingi oho ni uritio gukorwo ugithaitira aciari ao riria makura na njira ya kumahe motungata maria marabatara ithenya-ini ria kurekagiriria mathinike. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.